Kiagai demo nyitiogeni officially. God bless you. Joke demo request moto taithie go share this broadcast, go share video no, go share mahujio maya group ine ciaku please. Sharing is caring. To taithie gweka online evangelism na ne to requestaga ona rege arataya uramenya ni umoe matag how comment ine yaku matag umete niguo moke tuigue kigo kia Ngai. Kwa hivyo God bless you and we love you so much. Mtugate, yes, unaweza pia na wewe wakaribisha hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ngai arakurathima mwiroreri witu. Ndashino muthenya wa umuthi marito makwa ni Pastor Ann Lawrence na ndi muhonoku ni ngetha Kristo wa Ngai ni kunjiguira tha. Tiga ni tha cinjara hurire umuthi ni ndire mwega gukira are mahurukire rucini, ndire mwega gukira are mekaburi, ndire mwega gukira are makomete thibitari, no tha tucinginyireire ni na nyumba yakwa turiega. Ndashino umuthi ndoka njiuritwo ni wega wa Ngai nigetha tugayane kiugo kia Ngai thiini wa Sunday service ino itu mwathani atuheire haha mitambo-ini. Gutiari uyu no ni Ngai warehire mubango uyu na ni tukwihoka ati ihinda-ini riri maundu maria agubatara tuthome ni tugukorwo tuthomete. Normalcy igicokereria ni tugukorwo twina kindu gia kuonania ati nikio turekire hindi ria kwari na maundu ma lockdown na maundu ma gucokanirira na no wega ukorwo onawe na undu ungirugamia mbere ya Ngai ona thutha wa maundu maya. So welcome so much. Na ngoro theru ni wega o invite mundu tagu mundu. We are here for a very few minutes. We will be here speaking the word of God. Na ni tondu ni kiugo kimwe gicenjagia muturire wa mundu. Biblia yugaga ati mundu ndangitura na mugate tu no aturire na undu wa kiugo kia Ngai. Nikio twi haha nigetha tugayane kiugo kia Ngai. Ni turetikia ati ona ithui ngoro citu ni ciririirie kuigua uria mwathani arauga Sunday ya muthi ya mwisho ya mweri wa gatano mwaka wa 2020. As we close the month of grace, the month of May, number 5 speaks about grace. Number 5 speaks about grace. Powerful. Yeah, that's powerful. Number 5 is about grace. And today as we crown the month of May, I don't know how you can stop take your month. Unaweza kuangalia mwezi wako uone umekuwa aje. And we are here to thank God. We are here to appreciate God even as he gives us a word for the month of June. Because tomorrow is June 2020. Tomorrow we are mid-year 2020. Tunaingia katika mwezi wa katikati ya mwaka wa 2020. And as we go there, the Lord has given me a word and I'm going to be sharing it. So karibu sana na sijui kwanza tuwape nafasi wa share. Tunaweza tuwapatie nafasi kidogo 5 minutes ya sharing gwitandwa riangi no twina andu maingirite holiday na nu Robert akondani watambue Tabs Mamake Precious akondani Ngashville wa Las Vegas. Uyu ni murumiriri umwe witu murumu kuma na Ikuru mundu gwitwo Grace James Wasa James ekuo director Bio Ngugi arauga Saudia ucio ni athamire Ngashville arauga Sir James Kenyan and Ann Lawrence pamoja hadi tamati. Mundu gwitwo Pastor Kiongo wa Pantiz karibu sana nio katuthome mundu wa Ngai ithuĩ nio tureyumia nio ka first service mundu wa Ngai nio ka ibada ya mbere ibada ya kwanza. Amen. Prince Joe Kiremi Kimani mundu gwitwo Wairimu Karoki from Qatar Doha arauga blessed Sunday. Mundu gwitwo Prince Joe arauga Rwaka Town present. Mundu gwitwo Wairimu wa Karoki Jerry Buru Lydia Itume Shiko Mwithigas arauga amina. Kajoneto mbarikiwa Tabs Mamake Precious mundu gwitwo tawo Wainaina Steven Muriuki Zakayo from Thika. Hata nyinyi andikeni mko wapi watu wa YouTube yes. Wale wako kwa channel ya YouTube yes waseme wako wapi na naona watu 7 lakini sijui ni kina nani wako wanatuchukulia hata wamekuwa 8. Kujeni tu lakini mseme mko wapi. Kwa nini mnatuchukulia? Tell us your names and you can also let us know where you are watching us from. I don't know whether I'm going to mess the other one. No, not this. Tuko studio. Tuko studio hapa. Hawajasema ni kina nani, watasema tu. Watasema. Yes. Haya. Tunawaomba mfanye sharing. Fanya sharing. Invite somebody. Don't do a watch party. Yeah. Fanya sharing instead of watch party. Watch party. Sure. Haya. Wanapofanya sharing, what do we do? Si tuendelee na injili. Si ni dakika 30. 30 minutes of power. 30 minutes
direct to the word. Amen. God bless you. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni arogocwo. Tunatumai kwamba tutaendelea vizuri na nitukoretwo Ngai emwena witu ihinda riu riothe. God has been on our side. Yes, yes. Tiga ni Ngai urari mwena witu. Tungiria guthia. Tano ya mweri aya mwaka wa 2020. Nitungithirite. Tungiria thiru. Ithu tiriega gukira andu aria marwarite covid na magakua. Sure. Ithu tiriega gukira andu aria marwarite mirimu ingi na magakua. Sure. Ithu notha tukinyireire. Amen. Mbirori wa korosho ro muthenya wa muthenya nitukwenda gukunyita ogeni thiini wa sermon eno na service eno. We are believing God for an open heaven, and it's already open. We Amen. can feel an open heaven wherever you are. Share this video because we're gonna be speaking powerful things here. Amen. I'm really waiting. Oh my God. Mina ngojea tuhubiriwe. Mina ngojea tuhubiriwe. Hana tainywe. Fungua Biblia. By the way, wanota ho. Ni anota inywe. Na mai ndio kwa nimesiragia tirira titwambaga kwaria. Haca. Tutiamba kwaria. Jiguagiro horo haha. Kana ni ngoragwo ri. Bahasa tubiragiro. Kigongona ine. Hallelujah. Amen. I want us to go straight to the word in the book of Isaiah. Isaiah. Tugothoma na Githungu kana Gikuyu. Tugothoma na Gikuyu na Githweri. Gikuyu na Githungu. Twina Biblia Gikuyu na Githungu. Guthoma haha gukwanjia 18. Isaiah 30. Muthomi wa maandiko etagwo Sir James. Ni mutungateri. Isaiah 30 muhari wa 14. Muhari wa 14. Oh yeah. Andikai hau the book of Isaiah. Yes. Chapter 30 verse 18. Soma na Kikuyu ni some na Kizungu. Haya, mimi nasoma na Gikuyu. Ona haria gutari uguo ri. Jehova agaikara. Wamwega. Ona haria gutari uguo. Ona haria gutari uguo ri. Jehova agaikara oendete kumutuga. Jehova agaikara. Agaikara. Itikio ndageria kunyitithania that statement. Ona haria gutari uguo ri. Nui hangikirwo koma thome uru. Ni atemini. Atingiranaga. Ona haria gutari uguo ri. Ona haria gutari uguo. Jehova agaikara. Agaikara. Maundu maroka. Oendete kumutuga. Ona haria gutari uguo mwiroreri witu. Jehova agaikara. Present continuous tense. Agaikara. Ani mifango yake ri ni gutugana. Mifango ya Ngai umuthi ri ni gutugana. Amen. Mifango ya Ngai Juni ri ni gutugana. Amen. Mifango ya Ngai Julai ri no gutuga. Amen. Jehova ona haria gutari uguo. Ungithoma haria gutari. Tikwega. Ona korwo nyumba nĩ hinge, ona korwo ndĩrĩ na irio, ona korwo ndĩramenya rũciũ ruhana, ona korwo ũrarigwo kana ciana nĩ igeka kĩgerio, ona korwo ũrarigwo kana nĩ gũgũcokwo thukuru, ona korwo ũrarigwo kana nĩ ũgũcoka wĩra, ona korwo ũrarigwo kana nĩ gũkũhingũrwo, ona korwo ũrarigwo kana gũgaikara atĩ maica maku magaikara atĩa, Jehova agaikara oyakĩte atĩa? Endete kumutuga. Oh, the willingness of God. Oh my God. Ni gutuga. Gutuga ni kuga atiriri. Gugusupply ateguthima. Am I speaking to somebody? Oh my God. Gukunengera kiria akwiriire ateguthimira. Ni gutuga mundu ri. Umuhea indo nyingi nginya agatukanirwa akaigwa kana ngwambirira nyumba. Ni hari ngurani ya kuheo na gutugwo. Oh my. Gutugwo ni overflow. Gutugwo ri ti kuheo kindu kia hau tu ti kuheo irio cia iria rimwe. Gutugwo ni kuheo cio muthi cia rucio na cia cia mweri uroka cia mwaka mugima. Gutugwo ni overflow. Gutugwo ni na uingi. Am I speaking to somebody? Hallelujah. Tarauga atiriri ona haria gutari uguo kuri. Oh, this is wonderful. Ona haria gutari uguo kuri. Ngai ndanauga atihie we wetue gwis asa Ngai nikiarauga ona haria gutari uguo kuri. Ona haria situation ihana. Ona haria raigwa ta no menye he mundu raigwa tha ici ni areo ni mutwe. He mundu ngiraigwa ni areo ni nda. He mundu ngiraigwa atiriri kurigana na uguo ndiraigwa ri akandina symptoms cia ki. Ona haria gutari uguo ri. Jehova agaikara oendete kumutuga na atugirio nigetha acoke amuiguire tha. Nigukorwo Jehova
niwe uria utuaga cira na kihoto ukenari ni aria othe maikaraga mamucuthiririe riu hau niho horo ri ati cokera wega akenjoke haria mbere cokera ona haria gutarie uguo ri Jehova agaikara oendete kumutuga niguo ucio uguo niguo that is his nature ya gututuga na atogerio nigetha acoke amuiguire tha riu tambo thikiririe Jehova ri ona ri gutari uguo kuri agaikara endete gututuga yes nigetha atogerio egututuga niguo agocwo niguo aparari ataragitutuga nigetha ati nigetha uthi ukiuga ati ni sergeant ura ndeithirie ni Jehova aragutuga nigetha atogerio. Oh my God, the agenda of God yes na gututeithia ni ithuĩ twĩke ũrĩa atangĩhota kwĩĩkĩra tondũ we nĩaremirwo nĩ ũndũ ũmwe tu nĩaremirwo nĩ gwĩtũgĩria nĩaremirwo nĩ kwĩgoca gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma Ngai akũrute thĩna-inĩ ũcio ũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma Ngai akwambatĩrie kiwango gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ona thutha wa mahinda maya tũrĩ maritũ thĩinĩ wa thĩ kũgĩe na matigari nĩgetha gũkagĩa na andũ akugaga atĩrĩrĩ mwaka wa 2020 warĩ mwaka mũritũ andũ nĩ makuire andũ nĩ matahirwo andũ nĩ mathĩnire no niĩ nĩ ndigarĩte nĩgetha njuge atĩrĩrĩ ona gũtari oro ũguo rĩ Jehova no andugire Jehova nĩ atũgĩre tondũ nĩ anjĩkĩte wega ameni idea ya Ngai nĩ atũgĩrio ti mũndũ onwo ti wa andũ ti ũganeng'ania aca nĩ Ngai atũgĩrio tiuge atĩ andũ acio ngamekaga aca bata wa Ngai na gũgũteithia to be glorified na kũhonokia so that he may be glorified. Oh my God, acoke kete amũiguĩre tha koguo ndangĩamba gũtũiguĩra tha atatũgĩrĩte nĩ wambe atũgĩrio ĩma what comes first atũgĩrio atũigĩre angĩkorwo nĩ ũrenda tha cia Ngai amba mũtũgĩrie. Oh my God, angĩkorwo nĩ ũrenda Ngai akũhatũre amba mũtũgĩrie. Oh my God, amba mwĩre Mwathani maundu maria mangĩ mothe mimi nimepungua uongezeke uinuke Mwathani niĩ nĩ ndanyiha wambarare thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ Ngai nĩ ndanyiha wambarare nĩ tũrenda gũthiĩ studio njega nĩ tũrenda kũgacĩra wĩra-inĩ ũyũ Ngai atũheire nĩ twambe tũnyihe nĩ twambe tweherie mbica itũ tinie na Sergeant aca nĩ Ngai atũgĩre na ithuĩ Ngai atũgĩra tũiguĩrwo tha. Hallelujah, hallelujah. So you choose to praise him amidst that storm. Oh yeah. You choose to praise him. Choose to glorify him. How situation in there how environment in kaugatare kegare how praise the Lord ati ngambĩrĩria maũndũ marĩa nyendaga gũgwĩkĩra Ngai gũgũtungata kũrĩa nyendaga gũgũtungata ngambĩrĩria ndagĩa wĩra ngambĩrĩria kũheana ngambĩrĩria ndena makiri ma mbia rĩrĩa mbeca ikaingĩha nĩguo ngambĩrĩria aca how mbeca icio wĩna cio kanyũmba kau wĩna igana-inĩ rĩu wĩna matano-inĩ macio serve God there wĩna ngiri-inĩ serve God there. He's powerful. Uplift him, glorify him na akiatũiguĩre tha nĩ gũkorwo Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto kwĩ maũndũ megũtuĩrwo cira ona gĩcigo nĩ gĩkĩ kĩrakĩnjanjwo nĩ gĩgũtuĩrwo cira nĩwona wamwambararia nĩwona akũiguĩra tha maũndũ marĩa maragũthĩnia no cira akamatuĩra cira na kĩhoto akona atĩrĩrĩ mwana wakwa rĩ agereire ihinda rĩrĩ na ti ihinda rĩarĩ rĩake nĩ gũcinikizwo kana nĩ kũingĩrio agĩtindĩkĩrĩrio koguo agatua cira akauga kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo hĩndĩ ĩyo rĩ akarestore. Oh my God, akarestore. This is powerful. Amen. Kwĩ mĩrimũ yaguo nĩ gũtuĩrwo cira gũkĩrĩ situations yagĩrĩirwo nĩ gũtuĩrwo cira kwĩ kũhara kwaguo nĩ gũtuĩrwo cira gũkĩrĩ nginya kũnyitwo nĩ stress kwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩrwo cira gũkĩrĩ nginya depression yagĩrĩirwo nĩ kũnjanjwo nĩ Ngai kwĩrwo nĩ ũikarire mũno we corona nĩ waikara mũno kuma ũmũthĩ kuma ũmũthĩ mwana wakwa tigana nake
we mathire kuma umuthi mwana wakwa tigana nake we kuregwo kuma umuthi we rejection mwana wakwa tigana nake my god we nyonaga jaji agitua cira kure igoti-ini an guongerere nyonaga jaji hakinya ne guthikiriria mũthitangwo ndĩragĩa ũgurio hau ngai witũ nĩ jaji rĩu thaa ici nĩ gũthikĩrĩria kana nĩ kũnegena ũranegena kana nĩ kũmũgoca ũramũgocera kũu situation-inĩ kĩu rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthima gũthikĩrĩria werũ-inĩ waugire atĩa wĩna mbia waugire atĩa ũkĩhika waugire atĩa wateo waugire atĩa mawĩra mathira waugire atĩa wahirwo ihu narĩa wakũhĩrire ihu akĩũra waugire atĩa nyonaga jaji arũgamĩte ũguo na karamu no gũthikĩrĩria agathikĩrĩria prosecutor muthitangani no kwandĩka arandĩka agathikĩrĩria mawakiri no kwandĩka arandĩka othe makero rĩu nĩ mwarĩkia kwaria na ndĩreciria nĩho haha jaji agathoma itua akoya kanyamũ gakoragwo kahana gathimbu akarigithia nĩ atua cira ndĩreciria nĩguo Jehova egwĩka mathĩna mangĩ cira wathira na nĩũĩ hati ndũngĩoya guoko igũrũ ugia atĩrĩ jaji hena handũ ũtanaria wega ngai arigithia mathĩna mangĩ matuĩrwo cira ona mangĩenda kũrehe apiru cira nĩ watuirwo tarĩu tarĩu kĩmũrimũ gĩkĩ kĩagagĩtie thĩ ngai ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa Mĩĩ ngai areka aragĩtuĩra cira kĩagagĩtie andũ andũ mabutwo angĩ maingatwo angĩ matahwo kĩrotuĩrwo cira ĩno kĩmũrimũ gĩkĩ kĩrokire kĩhithĩte rĩtwa-inĩ rĩa homa na nĩ ngoma ĩrotuĩrwo cira ngoma na homa irekagia ngoma homa kĩrokire kĩhithĩte ona ndakorokĩra my sister Betty tũkĩaria harĩa thimũ-inĩ tũgĩũka tamwĩra niĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩna ngoma na haha thutha na kĩmũrimũ gĩkĩ na kĩndũ gĩothe kĩrendia guoya bia rĩ no nĩ wamenye tene kabia rĩ mĩkoni yao tene kanari wakamakagia te ngoma homa kĩrendia guoya nĩki kĩrotuĩrwo cira may be judged in the name of the Lord Jesus ũmũthĩ gĩtuĩrwo cira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ haka mũhari ngũthomeire gũkena rĩ kũrathimwo rĩ kwambarario rĩ andũ marigagwo atĩrĩrĩ mũhotaga atĩa gũikara mũkenete inyuĩ rĩ gũkena rĩ mũhotaga atĩa ani he mũndũ angĩria atĩrĩrĩ harĩa nĩ gũkũrorera nũ atĩ unawatesa na nywele ugeithia ani nĩguo aranjĩria atĩrĩrĩ na ekũrĩa US aranjĩra usalimia na umwambie anatutesa na nywele andũ marigagwo atĩrĩrĩ how do you avoid a smile how do you afford even with this difficult situation even when you don't have money even when you don't have food ndakora haha ũkwĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ arĩa othe maikaraga yani 24/7 nona harĩa Ngai ekugĩte endete agaikaraga endete kũmũtuga rĩu ũcio nĩ Ngai agaikaraga endete koguo hena mũikarĩre wa Ngai aikaraga endete harĩ ũngĩ warehwo gũkena rĩ nĩ arĩa othe maikaraga mamũcũthĩrĩirie nĩ andũ arĩa mateheragia hope andũ arĩa mainĩirwo ndiraririkana no wainire jetereire Jesũ nĩgũcoke torĩa rangĩri metagĩrĩra gũthere torĩa rangĩri metagĩrĩra rũcinĩ andũ matũire yani andũ maroragĩrĩria Ngai hope yao their hope is in God. Their hope is not in man. Mwĩhoko wao ndũrĩ kũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. They that wait upon the Lord. Hey, my God. Mwĩhoko waku wĩkũ? Where is your hope? Where ũrorete kũ? Atĩrĩrĩ, nĩ waririkana mamu wanyu agĩthiĩ thoko na mũkamwĩra ũtũrehere maembe atĩ mami ũtũrehere thwiti twacitaga theremene mwekaga atĩa mũthenya mũgima mwaikaraga mũcũthĩrĩirie na nĩ gũcũthĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ
mwihoko wakwa we hau we na mundu ucio guka ucio guka maikaraga macuthiriirie ona ucuthiriirie ku ihinda riri ucuthiriirie ku that's the question ucuthiriirie ku na Githweli unashughulia wapi? Unatazama wapi? Yes. Kama saa hii madaktari ni wagonjwa ara marathondekana ni mararwara yes tenere twicire thibitari ni uguo maundu ni magira urathi thibitari wakora ndagitari waku ni murwaru ona wakora ni araikatirwo wewe ucuthiriirie ona wakora nake niwe wi ICU haha mwihoko no ngai andu arora expecta magutumire mbia ri mararuta ku andu arora expecta magutumire mbia nginya andu arora twihokaga andu na guku mabururi ma nanja amwe ao matire wira atiriri amwe ao ni abute atungatiri oretagirira makohorere ri matirathie kanitha meha ara maragwetaga magwike deliverance ri Jesus meha where are they mundu raugire ati nginya ngoma ri ni thiuri ngoma cio cienyewe akiri kuinuka nyinoku na ndiri itaragitinda igitengerio itikoima cio cienyewe. Oh my God, are you hearing what we are saying here? What are you looking up? Where are you looking up to? Where macho yako wapi? What are you telling your children? Ucuthiriirie au mamwanyu tau ni mamijireka kumwira ri kumuona ri kono wari mwihoko direka kuinuka gicagiri Mary, if my mother was my hope tani twaragia na miaka na ndoi tukona nani mundu wakenia andu ara gukena na andu acio metwo gukena gukena ri yani andu acio ti stress great nyarwara my mohonu andu maberia kuga ni kakara ndarari murwaru. I mean God has performed, but it's like our hope is not in God. And it's like we have a way that God should do things. Ona ya mundu uteria rucini atiri nitahari ura turenda ngai arute wira yani he undu njira iria turenda ngai age na nitatu kwendaga mundu ucio murwaru athia kwe niguo tuigue narakuire angiuma ICU arie ucio ngai angekua ona tiga gukua aume ICU arie tondu ri kuragituika ndarari muroto ni araumira ICU na ndaraguo ni kwaria yani why are people limiting our God? Yani nikitwekera ngai mehaka kayo ari korona iri ko nginya igatarirwo thiko ngai ati angania yari okay. Yani do you know God can strike some na ndacoka kumenya ni gwitwa twituaga our hope is not in God, we don't trust him. Me andu akikora ni mundu wandikana ni a Christian amaka agikonda ngitikia Wanjiru ni ahona kana mundu ngurai na corona ri arenda gwitikia Jesu ni ariukire niki ona Jesu ndakiriukire basi according to him ona Jesu tondu akuria gikaraga buri thiko ithatu ya gatatu akiriuka ri ndakiriukire. If you cannot trust God ariuka na mweri basi kana mwaka kone hekwa social media makiruga atiri mundu akwe Monday ariuke Wednesday ucio ndarakwite mundu akwe Friday tareke ito mwiri andu agai na kwaje umenye Jesu ariukire na akenjia wira ariukire na Mariamu akiambiria na aria haire mugate eni tareke ndu ariuka message ira twina ni atiriri tareke ngwire no andu mena hone no magukorage uriri no andu ate ni wahonire na uriri yani ni turare moniriri an nigo trust guy nyodo waginya tondu turi atonini, because that is the message. Gukenari ni andu aria mekwihokera ngai irio cianda na cio mauge glory to God. Gukenari no ayo guri ungi koguo ni ndanyita koguo he andu moi to maundu tunini tukama tigai utumire juhore kogoro uguo nyumba tigai na nikio matangikena mundu atangikire mone kuma riri ungiremwo atia na we muoyo nita muoyo kwihete ungiremwo atia ni gukira nuona ni kuri andu maratwirorera haha mundu anokira speech ekarega kuma atiriri nduraire we murwaru urari uhoro wa speech kuoya irio kuma giciko-ini guthie kanua ngai uyu akiri ngai ni ngai mutheri ngai tiga ni kuoya irio gutwara kanua nuona guthi kioro
muthikabu wako iga guthikio oro karikia no koima woi cothiriria ngai kuri mararutirwo mibira-ini kumia ngai ndireria mundu ki atiri tiga kuga ngai ndararinga ciama tiga kuga ndarahonania tiga kuga ndatumenyereire na wako niguo kuga eterera orware ugoka gutwira wira ucio atiriri trust in God even with the small things gukena ni aria maikaraga oh my God continuously daily gukena waria ni ngai na ni gukena tikwa gukena tikwa gutheka unajua there is a difference between being happy and being joyous. Uratugaga being happy ni tugaga happy is derived from happenings. Happy happenings marekika dena ngiri muhuko ngiri yo ni happening asa dena ngiri 50 fegi kogo de mukenu ciathira dena wira happiness igathira fisara yako no irarehe faida we happy yathira yabiria kurehe hadhara na nikio mandiko mugaga atiriri the joy of the Lord is my strength. So joy ndirehagwo ni kindu ni ngai ni andu a metagwo gukena ni andu a mehokaga ngai ona gukena kiri andu aria mai ona gukena mathayo ithano yugaga atia gukena ri ni aria maiguanagira tha mundu mukenire ni ni kwenda gukena ona ni gukena itari bia ngakena ati mundu gukena Ore bara we kolino modo gukena ri no ni mundu gikeno gia keri gikiritwo soketio yetagwo ngai kingai-ini mwaki wake uraima direct ngai-ini nire ungeniria ni kuri andu soketi ya mwaki ebia-ini kuri andu githomo-ini kuri andu tuge wega kuri andu marutaga mwaki wao extension-ini maundu extended gicoketire kirikururanio ro-ini riu nginya yacomorwo ri matimenya atigawa na extension no mwaki ndari mwaki ni wathira riu acokaga kumenya mwaki ni uracoma yani mwaki wake ri ni extension ya arata andu a family biashara bia fegi keiko okay kwa ciacomorwo mwene mwaki ucio acomora meini-ini ukahorekerwo no ni kuri andu metwo gukena ri ni andu hakimani ona tukihingira githomo gukena ri ni andu socket yao ya mwaki meini-ini keke-ini haria transformer-ini direct tondu wacuthagiriria ngai amen ai nguthomere hangi thomera tuikuruke mwari wa 19 ndakinya kuria message iri ni gukorwo andu magatura Zayuni no andu aya marakena ri mena itura riao Zayuni ni itura ria ngai kuu Jerusalem ni itura ria ngai nawe ndugacoka guita maithori onari koguo andu aya marakena ri maithori mao onamo matinĩirio gĩtingĩ-inĩ tondu nimekuriraga riria machuzire kwihoka ngai maithori marengwo matwirwo cira maundu maria marĩragia andũ rĩu wakorwo ta rĩu rĩ he mũndũ ũngĩ expect atĩrĩrĩ tũke kũhunjia haha maũndũ ma tha ma kũigua tha he mũndũ ũngĩ expect atĩrĩrĩ ya sympathy a message of sympathy he mundu ranjiriria atiriri ndugu hau message of hope arutaga wira thibitari na ni uramenya no ndirari uhoro wake arutaga wira thibitari a senior doctor na kuu ni kwa mirimo iyurite na kuu ni kwa ndumara no ajiriria aturagio ni message of hope iria tumuhoyaga haha na ndakwa ntari wone no etereire ati arajiririe amehumbaga message ya hope ekira kanjo ya ndagitari acoka agekira message of hope iguru. That is why we are here. Amen. Maithori marengo. Matigacoka kurira. Koguo andu aria magukumia ngai. Andu aria mekumugoca na mamutugirie. Amen. Amaiguire tha. Amen. Uguo ni kuga arikie kumaiguira tha makene. Maithori mao. Marengeke. Kama kanome kurengeka. Maithori maku mwiroreri no nginya marengeke. Angikorwo ni ukume
Ngai nĩ ũgũtũgĩrĩtie ũkamũcũthĩrĩria ũkamũcũthĩrĩria ũkamwĩhoka Ngai nĩ ũgũkũiguĩra na itũra rĩho Zayuni o kũu Jerusalemu wewe Zayuni nawe wewe Jerusalemu ndũgacoka gũita maithori ona rĩ gũtirĩ kũrĩ na rĩrĩ aigua mũgambo waku ũkĩmũkaĩra rĩ hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ hingo atagakũiguĩra tha ngwĩra kaũndũ mũgambo ũgĩkaya rĩ ndũgakaya ũtarĩ mũhihinye na maica marĩ nĩ makũhihinywo ndũgakaya ũtarĩ mũhihinye no ndũkarĩra no uhihinye tondũ no ũkunywo wĩyũmie ndũrĩ wona ũkĩhũra mwana na ndararĩra ona mũragia mbona uri ona hĩndĩ ngoma atũringaga agatũringana tũtirarĩra akaigua nĩ ekũgũrũka akaigua wagakũrĩra nĩkĩ no ndaramenya atĩrĩ wĩna covenant na Ngai atĩ ndũkarĩra rĩngĩ maithori marengeirwo gĩkingi-inĩ ka ndũkũrĩra rĩngĩ wonaga mũndũ aragerera kĩũndũ kĩritũ na ndararĩra ũkona mũndũ nĩ arabutirwo na ndararĩra ũkona mũndũ nĩ arateirwo na ndararĩra nĩ mũkunye no ndarahunyũka nĩ mũbute no sawa nĩ mũtige no chonjo nĩ mũrwaru ta Bishop Margaret no auma na riri oh my God atĩrĩ ndũgacoka kũrĩa rĩngĩ ndarĩ hingo atagakũiguĩra tha na rĩrĩa akaigua mũkayo no gũcokia agagũcokeria ũhoro. God will always answer to your prayers. Mũndũ gũkena God will nĩ gũgũcokeria nĩ rĩrĩ rĩrĩa akaigua tugĩte Ngai nĩ kũria akaitĩka Ngai agetĩka o rĩmwe njiguĩra tha agateng'era nĩ agagũcokeria ũhoro. Ndũrĩ wandĩkĩrwo nĩ mũndũ nĩ message na ndũcokie ũkambĩrũti tarĩu ithe twandĩkĩrwo message andũ nacokia tondũ message ĩyo ndĩragũkenia no Ngai arauga atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũkanyandĩkĩra message niĩ nĩ ngacokia rĩrĩa rĩothe ũkangaĩra nĩ ngagũcokeria ũhoro. Na rĩrĩ ona kũngĩtuĩka atĩ Jehova nĩ akamũhe irio ta cia hĩndĩ ya wathima ona maĩ marĩa monekaga ona kũngĩtuĩka supplies nĩ igathimwo nĩwe wathima wewe ona kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ magakorwo manyihanyihĩte gũkĩra ũrĩa makoragwo nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ wariĩ ũgakorwo ũtarĩ ho na wanakorwo ho nĩ kũrĩ benefits igakorwo itarĩ ho wana enjoy igakorwo itarĩ ho tondũ mahinda macio nĩ makinyaga reke tũtige gũkũhenia mwĩroreri kwĩ hĩndĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ndũrahota gwĩka shopping ya mweri ũrathiĩ nduka ũkagũra mũtu wa mũthenya ũcio mũtu wa thaa icio we ndũrĩ watũmwo tũguta twa iruga rĩmwe nĩ watũmwo mũciari twakũrengwo twa kimbo rĩu twĩkuo twa gũthima twa thararĩ na kamunyore na akorwo ihinda rĩu nĩ rĩgakorwo rĩkinyĩte rĩ ona maĩ marĩa monekaga na thĩna rĩ yani ũkaumagara ũgathiĩ kũhanga nĩgetha gũke kũrĩo ona ihinda rĩu rĩngĩkinya na nĩ mũndũ ũrĩa mũkenu. Arutani aku matigacoka kũhithĩka ona rĩ you will be getting information, you will be getting encouragement. Nĩ ũrĩkoragwo atĩrĩrĩ yes gũthiĩ gũthũkũma ndathi gũthũkũma cia kũrĩa ũmũthĩ ndathi gwetha cia kũrĩa ũmũthĩ no nĩnjũĩ atĩrĩrĩ mũndũ gũkena rĩ no rĩ haha kĩngenia no rĩrĩ maitho maku nĩ magatũra monaga arutani yes maitho maku njũkire kwarĩria maitho maku mwĩroreri maitho maku ma mwĩrĩ maitho maku ma kĩroho we ndũrĩhĩtũkaga mĩeke yaku ndũrĩhĩtũkaga message yaku teno ndũrĩhĩtũkaga mweke. Oh my God. Ici irio cia wiki ĩno. Hallelujah. Ici irio cia mweri ũyũ. Oh my. Ici mbia cia kũrĩha nyũmba. Oh my. Ũyũ nĩwe njagĩrĩirwo nĩ kũhikia. Ĩno nĩyo biacara njagĩrĩirwo nĩ kũhikia. Gaka nĩko gacĩra. Gaka nĩko gacĩra. Ũyũ wĩna indo. Ũyũ wĩna indo. Oh my God. Ũyũ nĩwe mweke. Maitho maku. Maitho maku. Mweri wa gatandatũ. Ũhutie maitho maku ũmere atĩrĩrĩ. Mweri wa gatandatũ rĩ. Hallelujah. Ũgĩkinya rĩ. Hallelujah. Maitho ndũkahĩngĩce. Ndũkahĩngĩce. No nginya wone arute. Waigua Ngai akĩaria ũhoro wa maitho. Mahĩngĩcĩtwo nĩ maitho. Na nĩ marangenia nĩ ũrĩa Mwathani araria tondũ arauga atĩ tondũ hau nĩho ũhoro rĩ. He ciugo Mwathani aririe kuma mbere atĩ egũtũra endete na ũrĩa maikaraga haha ningĩ rauga atĩrĩ maitho maku rĩ
magutura monaga maitho maku magutura monaga arutani aku ona mama to maku ri maiguage mugambo na thutha waku rakotana heberia ugukerwa na mwena wori ona kana mwena wa motho ugikwira atiri ino ni ojira gerayo aboti jokira gukwira atiriri ndumitwo ni Ngai hallelujah ati maitho maku ri ni makuona njira mugambo uyu ri woka mbere ya June gukwira atiriri mweri wa June ri God is going to give you something called divine direction kiri gikuhingicite muturire waku wothe ni guthiaga utari na divine direction tondu Biblia yugaga atiriri makinya ma mundu muthingi matongoragio ni Ngai hallelujah the steps of a righteous man are ordered by God. You are not going to do the wrong things. Yes. You are not going to be at the wrong place. Yes. You are not going to be with the wrong people. Yes. Tondu Biblia yuga atiriri ni uriguaga mugambo thutha waku wagukwira mugambo indo kwana guku na gukwira no yerike utakorona guku ukarago mbere ya wikite nduri Ngai ni na gukwaririe just before you do something before God that is why the voice is behind you. My God, it is not before you. Powerful. The voice is behind you. Yes. Am I speaking to somebody? The voice is yesterday before today. Gayare kwarageria ira nigetha utana kerura utana hengecania umotho utana ndeti mundu murwaru mukingo akugwatie ri utana thie kundu na kwina kigongona kia ngoma weingirie maundu-ini ri he kamugambo na ndaici ngeria ni njui kwi andu makoretwo makiaririo ni kamugambo kau na hindi ria wagakararia ni wonaga uria guthia ni wonaga uria gatemanago ni wakorwo Ngai akwirite undu ugeka contrary uria guthiaga by the way na mundu igua tu a prompting kaundu kanini ugacoka kuwa matamaka ni ndaiguite gathauti Ngai na tamakareke nguire ni ko ndingirie ngari iyo ma nari kurumadia ne anire mbia ciako kai na karagia tari gathamiri ni tari gathamiri tari na hau thiini tari mundu gukuheherera kamuhehu kamugambo we ungihuthia ni utunyo mundu ucio ndari sawa aroneka te murwaru na thauti gakwira na igwe muheru ndake ta murwaru ngumenyera mbere onogedia na njiro kigwa thauti karakwira atiri na ndina rutho ko na mikora akanga ai mikori ku ugikinya na mbere mweki oyo geta okay no kota na gairi akiala kiauri oyo gati ega thauti ekujari ani guiguite ukra ko igino thauti ni rakwira ndugakerure mwena worio kana wo motho ona kana wo motho ugikwira atiriri ino ni onjira gerayo direction ni kwenda Ngai divine direction. Oh my God, our month of June is our month of divine direction. Gino kuheana yes ndore heanaga kundu oguothe tondu gwi kundu mbia ciaku itagirwo ni guthii gwi kigongona gitagirwo ni kuria mbia ciaku. Oh my God, giacama mbia ciaku ni wathira. Hallelujah. Kuri andu utagirwo ni gukorwo nao muturire-ini waku. Yes, and you need divine direction. There are things you should not do. Yes, not all investment is your investment. Am I speaking to somebody? And by the way, do you know, without fear of contradiction, not every pastor is your pastor. All right. Not every prophet is your prophet. Not every prophet is your prophet. And many other times, God gives us a prophet, and that prophet doesn't look like the way we want. Prophet when I bling prophet of God says the Lord. Oh hallelujah. Oh hallelujah. No, uria waku gakora. Hata bwana soprano. Uria waku. Hallelujah. Bwana akubariki sana. Mawazi ukarathimo. Kai. Mwali oyo? God will give you direction. Marauga ameni. Marauga. Kwena ndo fiti. Ngai ni agukuhe direction. Mwali oyo
no nawe njĩra ĩrĩa gũkuonio gere ndũkanyarare njĩra ĩyo ndũkahũthie njĩra ĩyo ndũkauga niĩ ngwendaga arami mwathani na ũrenda ngere corrugation ĩtĩkĩra tu kũgera corrugation ĩyo werwo gera tondũ corrugation ĩyo nĩ ĩgakumĩrĩria rami-inĩ tiga kwenda kwambĩrĩra na kũgera rami-inĩ tarĩu ithuĩ-rĩ nĩkĩ tũreka rĩu nĩkĩ tũreka tarĩu haha-rĩ githĩ ti kĩndũ kĩa mũrathaũka na hakiri nĩkĩ tũreka Ariwa ndara magare to ukaga. Nĩ tũgũthugĩrĩria mwathani. Ona ũtangĩkĩmatuĩra. Baithe akĩrĩ Nĩ barana atĩrĩrĩ. Tarĩu tũrĩ haha na mũndũ wa kĩrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Tamaka. Rĩu nĩkĩ tũreka. No githĩ ti direction ya Ngai. Akĩrĩ direction ya Ngai. Akĩrĩ njĩra ĩrĩa ũrenda njĩra. Do you want to tell me there is a blessing in what we are doing? There is. Hallelujah. There is a great blessing. Ithuĩ akĩrĩ gũkenarĩ. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Gũkenarĩ. Nĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na magaikara mamũcũthĩrĩirie. Nĩ andũ arĩa Ngai eraga haha kĩara-inĩ. Nĩ mũkaumĩrĩra na kũrĩa ũtheri-inĩ. Hallelujah. Na makagera. Hallelujah. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ niĩ ngwenda kwambĩrĩria haha-ĩ. Amen. Na nĩ ngwenda kwambĩrĩria kĩbanda-inĩ ngarĩkia supermarket. Andũ aingĩ mendaga kwambĩrĩria supermarket. Akarĩkia kĩbanda-inĩ. Athiĩte ũguo rĩu. Gũtirĩ. Athiĩte. Ndĩrerirwo kĩndũ gĩothe kĩambagĩrĩria na igũrũ rĩ. No irima. Na irima nĩ kũrĩ rĩa gũthika. Andũ nĩ megũkwa aingĩ. No kuga marauga ameni. This is powerful. Amen. Nĩguo mũndũ wetwo Jeff Katevi oiga. Na ico mũciri nĩ okire. Arauga atĩ I receive it the divine direction in my life and my family. Divine direction. Nginya ciana ciaku iheo divine direction. Are you feeling like drug dealers? Are you feeling like you're in a state of confusion? Are you feeling like you're confused? Ndũramenya ũgwĩka atĩa? Ndũramenya tũbeca tũrĩa ũtigĩtie nĩ kũ-invest kana nĩ kabiacara ũkũhingũra kana nĩ atĩa ũgwĩka? Hau nĩho Mwathani okagĩra. Hau nĩho arauga atĩrĩrĩ na nĩ ũrĩiguaga mũgambo thutha waku. Ũgĩkwĩra. Tiga kũiga nyeni. Tiga kũiga mboga. Tiga nguo. Tiga kũiga hardware. Ambĩrĩria gũcaria contract. Tiga gwĩka ũũ. Tarĩu kwĩna mathĩna maya maingĩ ũũ rĩ. Andũ nĩ marabatara divine direction. Nĩkũ kũ-invest. And I thank God for this word. I thank God for this word. This is the gũthama nyũmba ĩyo ya goro. Ũthiĩ ũcoke araithi. Nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ estate ĩngĩ. Nĩ gũcenjia budget. Oh my God. Nĩ wĩra ũngĩ ũgwetha. Oh yeah. Tarĩu ndĩronire andũ angĩ methete mawĩra. Nĩ kawĩra kangĩ ũkuongerera. Nĩ ngari ya gũtua ya gũkua mboga. Nĩyo nyanya. Bypass. Ũkenderia andũ. Because you must survive. Haha twerwo hĩndĩ ya gũthima. Hĩndĩ ya gũthima. Hĩndĩ ya maĩ maya matonekaga. Maĩ ma wagi. Akĩrĩ hotu. Divine direction. My God. Receive divine direction. We prophesy divine direction in your life. Ngai akũhingũre maitho ũtige gũkwama hau nginya ũgakinya gũtahwo. Ũtige gũkwama hau nginya ũgakinya kũhingĩrwo nyũmba ũconokage. Ũtige gũkwama hau nginya ũgakinya ciana ciaku gũthiĩ kũhoya irio kwa neighbor. Ũtanakinya hau rĩ kamũgambo kau ge thutha waku rĩ nĩgakwĩra njĩra ĩrĩa ũkũgera nawe ndũkonie kĩongo. Ũgathĩkĩre. Atheka. Hallelujah. Atheka. This is powerful. Atheka. Are you blessed? Oh God. Are you blessed? I'm so blessed also. This is powerful. I'm so blessed. Mweri wa gatandatũ is a month of divine direction. Tarĩu ona ta ithuĩ. We want to set up a studio. Yes. May the Lord give us divine direction so that we don't do the wrong things. Yes. Ndũrĩ wakora ũgũrĩte kĩndũ. Yes. Na wakĩgũra mbia ciothe. No. Gĩgacoka gĩkaga gũgũteithia. Gakorwo ti kĩo. Tondũ ti kĩo. Oh my God. Nĩ ũhĩngĩcanirie. Divine direction. Ndũrĩ wandĩti mũndũ. Ũgakorwo ti. Ũgeciria mũndũ ũcio nĩ agũkũhikia. Yes. Akorwo onake hana arĩa makũhenagia na kũu thutha megũtigagĩra twana. Agũtigĩra kagima. Ona nĩ arĩ mũtumia gĩcagi. May God give you divine. May God give you divine. May your eyes open. Ona mariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe twanegena haha. Tukariganĩrwo mweri wa gatandatũ. Our prophecy is divine direction. Our prophecy thĩinĩ wa mũtambo ũyũ nĩ divine direction. Yes. And mweri ũyũ cũthĩrĩria Ngai mũno. Wĩhoke Ngai mũno. Mũtungate mũno. Mwende mũno. Tuĩka mũndũ gũkena. Kenio nĩ warĩa ngima. Amen. Kena warĩa na nyeni. Kena wanyua maĩ. Kena wĩna ngiri. Kena wĩna ngiri. Kena wĩna matano. Kena wĩna merĩ.
kena wakoma wokira kena twana twaku twĩ hau twĩka mũndũ gũkena dadi tiga kũnegena tiga inegene twĩka mũndũ gũkena gũtirĩ mũndũ ũngĩkena na negene mũndũ mũkeni ndanegenaga oh my god na mũndũ mũkeni nĩ attractaga Ngai mũno in their situation when you are happy you will be able to hear God's voice hallelujah nĩ ũkũhota gũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũka online wĩrorere kiugo ta gĩkĩ na gĩcenjie mũtũrĩre waku ũtekũhĩngwo nawe mũndũ kũng'athia ũkũhĩngwo nĩ nginya TV we mũndũ ũhĩngagwo nginya nĩ ngũkũ ũhingagwo nginya nĩ mũtumia kĩra nguo kamera thiĩ kia ngoma ũhĩngagwo nĩ mũndũ gwathimũra tu hachuo ũkahĩngwo Ngai witũ mũrathima amen mwathani mwega na mwĩhokeku twĩ mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho thengio nĩ gũtwarĩria thengio nĩ kwarĩria ngoro citũ tũgũthaithire warie na ithuĩ no tũhe direction gwa gũtũkũma ũtũkũme gwa gũtũtongoria ũtũtongorie gwa gũtũhonia ũtũhonie na nĩ wekaguo ta atĩ mweri wa gatandatũ harĩ ithuĩ nĩ tũkũũtonya na nĩ tũkũũtũũra mweri wa gatandatũ tũgũkuona kuma kĩambĩrĩria o nginya kĩrĩkĩro na ithuĩ tũgũgũtonya na tũikare twĩhokete Ngai mwene mahinda o mahinda maya magũthi marĩ mahinda maya merwo kwĩna wagi wa maĩ-rĩ mweri wa gatandatũ tũkwĩhoka direction ĩrĩa tũkũheo nĩ igũrũ thauti ya Ngai nĩ ĩgũtwarĩria ũrĩa tũgwĩka na kũrĩa tũgũthiĩ na ũrĩa tũgũikara kĩrĩa twakwĩrĩra Ngai nĩ tũgũtuĩka obedient nĩ tũgũgũthikĩrĩria mũno nĩ tũgũkwenda mũno tondũ nĩ wauga atĩrĩrĩ tũrĩikaraga tũkwĩhokete nawe ũgaikara wendete gũtũtuga gĩtuge andũ aku o kĩrĩa mũndũ arabatara arĩa marabatara divine direction mawĩra-inĩ biacara-inĩ kĩhiko-inĩ mĩtũrĩre-inĩ yao ministry-inĩ ciao investment-inĩ o mũndũ nĩ arĩ harĩa arabatara divine direction ona ithuĩ tondũ nĩ tũramĩbatara-rĩ ndũkareke mũthenya ona ũmwe wa mweri wa gatandatũ ũrĩre tũtarĩ na direction yaku twakĩrekereria kũrĩ we tũtongoria maũndũ-inĩ manini ona marĩa manene tũtongoria mathĩna-inĩ marĩa mangĩũka ona tũngĩhinywo twagũkaĩra twĩtĩke ona tũngĩhatĩkwo tũcokeria ũhoro rĩrĩa rĩothe twaringaringa gwaku tondũ nĩ ũĩ nĩwe wĩna direction itũ tũhingũragĩre Ngai tũrathime ithuĩ ona ithuĩ tũkire gũtungata ona hamwe na director witũ na arĩa othe megũka kũigua kiugo gĩkĩ baadaye ithe witũ ĩtĩkĩra kũmarathima kuri andũ marabatara divine direction ya kũhonoka makumbũre magwĩtĩkie twamanengerana na kũrĩ we ĩtĩkĩra mwathani kũmahatĩka nginya mũtharaba-inĩ maimbũre Kristo nĩwe mwathani mathambio na matherio nĩ thakame ĩyo ĩtũmaga mũndũ atũre etagwo gũkena mwathani gĩkeno gĩaku kĩroikara na ithuĩ ona arĩa arwaru matue andũ gũkena na njĩra ya kũmahonia twetiganĩria moko-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen so powerful. Thank you Lord. Amen. Andika amina hapo. Mungu akubariki. Mundu gukena andika. Mundu andika mundu gukena. Mundu gukena. Na riu we watuigwa. Tugucoka gukuona Facebook ukinegena. Niguo. Tugucoka kwandika ma message ma kunegenia andu. Ati ugicomplain. Ugicomplainaga. Wewe mundu gukena. Hingo kama indo. Ngai arotuma githima giaku githeruke gukena. Amen. We nyumba kurogia gikeno. Amen. Ngai arotuma nyumba ndikagie kieha. Mutikagie depression na stress. Tuikai andu gukena. Murite tuiyo tunini ni gukena. Mwari ajega ni gukena mwari iria mwendaga ni gukena mwari iria mutendaga ni gukena mwekira nguo iria mutekwendaga inyuĩ mwĩtagwo gukena tuĩkai andũ gukena mwathani aromũrathima tuonane haha mũtambo-inĩ ũyũ gũkũ YouTube kwa Ann Warrens na gũkũ Sir James Ministry tuonane Tuesday thaa 9 nginya thaa 10 tuigue kiugo kĩa Ngai rĩu rĩ he andũ gũkũ tokorwo makoretwo magĩkararia kamũgambo ga kũhotha. Yes. And let me tell you, yes, these little things, you add them up. And they give you tremendous results. Adeka ameni, receiving the divine direction. Yes, Lucy Hugh. Whether you acquire the direction you are going to support your career, it is time you respond voice. And you obey that voice. Bye bye. Hallelujah. God bless you. I choose the divine direction. We thank you, Mercy Maina. Lugia eneo dhimu tutabuli ando igano na rafuturi. Meha, Peter. Director. Kedabla YouTube. Mary Wanjiro, Esther Kings, Nancy Mukiri, I received divine direction. Monica kutoka Kitengela,
Yudita Waweru, Nancy Mukiri, Willie Kamam, Letty Mashari. That's a powerful message for me. Watching from Malindi, Namnani, blessed tu sana. Asante. Lauren Widel from Germany. Amen. And Widel, okay. Alice Jambi, Letty Mashari. God bless you all. Thank you muno nitwake na direction. Ara maratuereire gutu support kugura indo cia guthie live, kugura camera na kugura laptop. Mirror box. Kaguteithia getagwo mirror box. Kaguteithia guthie live from the camera. Ega nyamukagi getagwo Thunderbolt that ndagiurie ni gatwi. Ara matuereire gutu support kana mundu wina uhoti kana mundu wina wendo, mundu ngiona ngiri yake 1 ngiri 2 ngiri 5 ngiri 10 cia guteithia kugura indo icio, get to our inbox and God will bless you. Grace, my wife, thank you for being with us to the end. Biongugi, asante sana. Faith Nganga, arauga ameni. Nas Wanyonyi, anasema ameni. Nanu Robert, negukena riu. Negukena. Idariria mure. Hamu ndokuya tumuinire kimera na nituriganirwo ne tukaina hindi wengi. Kate Matindi, negukena. Rea Nyambura, ameni. All of you, aramata andika. Aramatuthikiriria aramegukarita, we love you, may God bless you. Na basi tocia thimo cie hau, may God give you divine direction. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Helen Joseph, God bless you. God bless you. We love you.